Ngage kugeithia na ngai kunyita ugeni mwiroreri wa Muthingi TV guku ari methaini ya Muthingi TV Mohoro Hwai-Ini niguo ngikumenyithia uria bururi wagitinda ukigariwa ngakihoka ati gwigotindia wega na ni ndakingira niguo ngigwetera fegoru uyu wa maria magitinda makiyumiria guku bururi-ini wa Kenya. Ngai kuririkania ati no ukorwo kinyitanira na ithuĩ niguo tukimenya uria bururi witinda ukigariura. Ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi. Na mohoro mana ukimamukira na njira imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV, television yaku ni Signet free to air. Ni tukiambĩrĩria na maria tugikuharĩirie ni ati mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga no githiĩte na mbere na gukomithia ikinya ria thirikari kana ikinya ria mutongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na aruna ake ya gukorwo magiukirira ruhonge rwa magoti guku bũrũri-ini kuringana kana makiaria mari mwena wa Sibuye Vihiga County kuria magwitwarite mihango ya wandikithia weru wa amemba a kiama kia ODM maugite ati gutire hindi maritikira kuona ruhonge ruru rukinyararu. Wanataka manake hii nyungu pale pesa inaingia inaingia hapa na inatoka na huko chini. Aliyemini ya wandikithia weru wa amemba kiama kia ODM ni mwere twalitokinyiria kaunti-ini ya Vihiga umuthi mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni akomithitie na njira nene ikinya ria Ruto na aruna ake ria gukiria ruhonge rwa ucirithania bũrũri-ini. Vile kuchishika mahakama teke iwe kama mahakama vile ni party ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki hata heshimu uamuzi wa mahakama. Raila augite ati ni giconoko kinene gia thirikari ya Kenya Kwanza gukomithia magoti o aria mothe ingana na Raila mamahirire ũhotani wa ithurano cia bũrũri cia mwaka wa 2022. Sisi tulidhulumiwa. Bwana Chebukati hakufanya haki. Alitangaza matokeo ya bandia. Na tukaenda mbele hiyo mahakama ikatupa kesi yetu nje. Na tukamwambia simu. Kama tungekuwa Ruto tungesema hatuheshimu uamuzi wa mahakama, wakati wajitokeze na wafanye maandamano. Singefanyika. Raila hĩndĩ-ĩno nĩeranĩire kwaga gwĩtĩkĩria rũhonge rũrũ kwagithia bata, akiuga atĩ nĩ ikinya rĩngĩcokia bũrũri matukũ ma wathani wa gĩthũri, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ matirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra marĩ ta kĩama kĩa mũng'ethanĩro, akiuga atĩ ona mbunge ya gĩbũrũri-inĩ yekĩrirwo mũhuko na gĩtũnywo ũgĩa wao. Defy and ignore the ruling of the courts. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Mahakama hata kama ameamua vibaya, wewe uko na nafasi ya kufanya apili. Oho, Raila nĩathingatĩte mũcirithania mũnene Chief Justice Martha Koome kwaga gwĩtĩkĩria wĩyathi wa magoti kwagararwo, akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩria na rũhonge rwa wathani. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Let the judges do their thing independently. Raila nĩathiĩte na mbere na kũhũrĩra mbica kĩama gĩake kĩa ODM na kũria Akenya gũkorwo makĩyandĩkithia na njĩra nene kĩama-inĩ gĩkĩ. Umesema mambo ya hasla. Sisi wenyewe tulikuwa tunasema tuko na sera kamili kama chama cha ODM. ODM iko na mwongozo. Tena sera kamili ya kusaidia watu wadogo. Anyore mwembe. Ucio ni mutongoria wa mwaho wa Azimio Raila Odinga. Nake mutongoria bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no agĩthiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria mũrũgamo wake wa kuga atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩgĩtĩkĩria andũ amwe eyendi gũkorwo makĩrũgamia tabarĩra cia bata cia thirikari kũgerera rũhonge rũrũ, akiuga atĩ no nginyanagia matigĩrĩre nĩ mahũrana na ungumania rũhonge-inĩ rũrũ rwa magoti. Akwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Nandi hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi hamwe na cukuru wa kothi cia moko ũrĩa wakĩtwo mwena wa Tinderet kaunti-inĩ ĩno. Mwandĩki Tutimba cia Wanjĩra nĩ wagĩtinda akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno.
Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere kũnyitirĩra mũrũgamo wake wa kũhũrana na ungumania rũhonge-inĩ rwa ũcirithania, kũrĩa augĩte ndagwĩtĩkĩra andũ anini kũgerera kwĩyenda kwao gũkorwo makĩrũgamia mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithia Akenya aingĩ arĩa matangĩhota kwĩrũgamĩrĩra. Akĩaria ũũ arĩ ũrugũria-inĩ wa waki wa nyũmba cia raithi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nandi. We believe in the independence of the judiciary. We will support, we will defend the independence of the judiciary. But we will deal decisively and firmly with corruption in judiciary. Nobody should use the independence of the judiciary to manipulate and to hide corrupt officials. We have many people in the judiciary of great integrity. And that is why we must deal with those who want to destroy the credibility of our judicial system by their corrupt acts and corrupt decisions and the collaboration that they have with people with vested interest. We must deal with them. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ sekta ya ũrĩmi no arathiĩ na mbere kũmĩgacĩrithia, kũrĩa augĩte atĩ kumia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ arĩmi a iria rĩu marĩrĩhagwo ciringi 50 harĩ lita, akĩongerera atĩ no nginya bũrũri ũhote gũciarithia irio cia kũigana nĩguo ũhote kwĩhũnia na gũtigana na kũgũra irio kuma mabũrũri-inĩ ma nja. Tuko na dairy hapa Kapsabet, si ni kweli? Tumekubaliana na shirika ya KCC ya kwamba hii dairy yenu hapa, si ndio, imeenda chini. Tunataka kuweka pesa zaidi ndio tuinue ikuje juu. Na nimewaambia vile vile kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tunataka bei ya maziwa irudi shilingi 50 kwa lita moja. Ndio sababu muweze kuweka mbolea zenu, mahindi, ngano, chai, kahawa na zile mimea zingine zote, ndio tuweze kufukuza njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nĩacokire arugũria cukuru wa kothi cia moko mwena wa Tinderet itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ marĩhotaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao thutha wa gũkorwo makĩrĩkia form 4, akĩongerera atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka arimũ angĩ 20,000 mwaka-inĩ ũyũ gũtigĩrĩra macukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ mena arimũ a kũigana. Tumeajiri walimu wapya 56,000 kwa manufaa yenu. Tunataka kila mtu aende shuleni, na mwaka huu tunaweka pesa tena ya kuajiri walimu wengine 20,000 ili tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma. Tumekubaliana watu wa Nandi? Handũ-inĩ ha Muthingi TV nĩ njĩtagwo Bashia Watere. Nĩ ngatho Basia wa Njere nĩ tondũ wa riboti nake gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nake ndagĩtigĩtwo na thutha harĩ kũruta mũhũro wake igũrũ rĩgiĩ mbũkĩrĩra iria kana thirikari kana atongoria anene thirikari-inĩ makoretwo magĩtũngia rũhonge rũrũ rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na Orengo. Augĩte atĩ kana augĩte nĩ kĩnyararo kĩnene kuona thirikari ĩgĩkorwo ĩgĩikĩria kana ĩgĩũkĩrĩra rũhonge na njĩra ĩno, akiuga atĩ ona thengia gũkorwo na majaji makĩrĩ kana matagĩkinyanĩirie ikĩro ti kuuga atĩ rũhonge rwa ũcirithania ruothe rũkĩrĩ ruogomu. The President of the Republic of Kenya is the first person who should give an example to all of us why we should obey the law, and also decisions made by the courts. If they are corrupt judges, we agree that those judges' steps must be taken, and there's a legal process of how to take steps against judges who are corrupt or magistrates who are corrupt. There is a process and they know about that process. But I want to say the only reason why the Kenya Kwanza Brigade is turning against the judiciary is because the decisions have been made, not because of any wrongdoing, but decisions have been made by the courts which they didn't like. Decisions have been made by the courts that they don't like. They should now remember that the courts also made a decision in favor of Raila or against Raila and in favor of Ruto. And Raila said, we accept, but we do not agree. The president and his brigade must be in the forefront in promoting the rule of law.
rule of law. But I can tell you, the only reason why they are against the courts is because Mtata went to court and the court ruled against the state. And Mtata went to the court because of the Finance Act. And some of our lawyers, including Utinda Molo, they were in court to stand in for the people of Kenya, for the court to make a determination on the legality or constitutionality of the Finance Act. And the Finance Act is the law that has made prices go up, the cost of living go up. Nake mwandiki mukaru kiama-ini kia aruti wira guku bururi-ini kotu ni Francis Atweli onake kana ni agithiete na mbere na gutetera ruhonge rwa magoti kumana na mbukirira iria makoretwo magitungio ni atongoria anene thirikari-ini na makiri ya Kenya Kwanza. No na gukiri uguo Atweli ni akigite ati thirikari ni iheanite gutigirira ati ni akihurana na kuhukia ungumania uria ugithiete kana uria ukoretwo ugitherema ruhonge-ini rwa ucirithania. And if I will have an opportunity to meet His Excellency the President, I will kindly ask him to, as I support him, to protect our Employment and Labor Relations Court, because it's a court that is dear to me. I fought for years for the expansion of the court, which was realized during President Kibaki's time. We have this court in every region, and this is a court that protects the weak. Therefore, we will be on forefront to protect this court. Protecting the court does not mean we support corruption. We support the president 100% on corruption and weeding out corruption in judiciary and other departments as well that are public departments. A flexible process where corruption is denting our image as a country. I want to support the judges and most of the principal judge who mentioned that we have foreigners who are investors, and when they come here they don't adhere to our industrial relations machinery or our laws in this country, labor laws and the rest. They want to live in countries which are foreign laws and which cannot be accepted in this country. As we invite both direct and indirect investment and investors themselves, we must be keen to protect our own industrial, labor, relations, machinery and systems. History is the promotion of harmonious industrial relations, which resonates with the court's mandate in terms of pursuit of justice and fairness for the labor disputes. My ministry is spearheading the process of operationalizing the alternative dispute resolution mechanism, the ADR, which will go a long way to reduce cases. Tugetigane na icio ciĩgie ũteti na ungumania magoti-inĩ tukirongoririe ciĩgie mathomo, na nĩ atĩ County Commissioner wa County ya Narok nĩ Isaac Masinde nĩ oritie aciari matigĩrĩre atĩ arutwo othe arĩa marakorirwo magĩikarĩra kana magĩka kĩgeranio kĩa mwaka wa 2023 gĩa KCPE nĩ makorwo makĩingĩra irathi-inĩ cia Form 1. Masinde augĩte atĩ arutwo othe nĩ mahetwo mweke wa kũingĩra kĩrathi-inĩ gĩkĩ, na akauga atĩ gĩcunjĩ kĩa 52% kĩa arutwo arĩa marakorirwo magĩka nĩo makĩrĩkĩtie kũingĩra secondary, akĩũria macibu gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana o wothe watigwo mũciĩ. Shule zilifunguliwa, Form 1 walianza kuripoti jana, na kulingana na response yenye nimepata kutoka kwa County Education Officer ni kwamba students wanaendelea na kuripoti. By yesterday evening tulikuwa at around 52%. We hope by the end of this week reporting ya Form 1 itakuwa imefika 100%. Nataka nikuwe nafasi niulize chiefs na wasasi wote wahakikishe watoto wale walifanya KCPE wameenda Form 1 kwa shule yote ila ameitwa. Tunajua kuna shida ya basari kutoka CDF. Nimeuliza walimu wavumilia watoto, basari ikija ya CDF watoto watapewa, wasifukuzwe. Na wazazi wale ambao hawata cooperate, nimeuliza chiefs na security officers
hawa wazazi washikwe na wakuwe prosecuted for not taking their children to school, because it's only through education that we can be able to empower our youth. Hakuna njia ingine. So that is what I wanted to say for now. Bila kukomparate. Mmoja na ameba nyumba 10 kuma gicigo bunge gĩa Kikuyu gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu nĩ maikitie tena kũrĩ thirikari makienda kĩgĩna kĩa NGCDF nĩkĩo kĩa ũkũria matũra kũhũthĩrwo harĩ gũcenjia ũthiũ wa ceceni ya borithi ya Kikuyu. Oho nĩ mongereire na kuga atĩ nyũmba ici itigĩkoretwo na ikĩro njega kuona atĩ nĩ ikoretwo nginyagia ikiura thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a borithi gwĩkorwo makĩruta wĩra wao na njĩra ĩtakĩrĩ nginyanĩru. Nginya wa Njogu aragitarĩria. Ici ni nyũmba cia maabitha borithi ya Kikuyu na itiragucĩrĩria maitho na hanini, kuona rĩrĩa kwaura borithi maikaraga ta marenja, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha a nyũmba 10 mwena wa Kikuyu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Obita Kabirũ wĩikarĩte na kũrĩ thirikari ya nyũmba cia borithi werũ nĩguo mahote kũruta wĩra wao wega. Napenda kuomba wale ambao wanahusika na mijengo ya police station watujengee hii polisi yetu ya Kikuyu modern, kwa maana ile mjengo tuko nayo ni ile iliachwa wakati wa ubeberu. Kwa hivyo ombi langu, na hata manyumba ya officers ni nyumba ambazo huwezi ukafurahia. Hata officer akitoka kwa kikaa kwa hiyo nyumba hawezi kuwa na raha. Kwa hivyo tungeomba Kikuyu tujengewe nyumba mzuri ambazo hata polisi mzuri ambao itakuwa na offices ya na OCPD mzuri, kwa maana zile ziko najua na nina uhakika nimeshashuhudia zinanyesha. Gwakwo werũ kwa nyũmba ici cia borithi nĩ gũteithĩrĩria hanene mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra kũrĩ mũingĩ nĩ amu nĩ mekuona thirikari nĩ ĩramarũmbũiya. The working conditions of the police, give them equipment, give them offices, give them proper housing, so that they also appreciate that they are part and parcel of the community. Already here in Kikuyu, there are plans to have new housing units for the police. Once that is done, once that is the police feel that they are appreciated, I am sure they will be more than willing to now understand and work with the community better. Miaka ya na hau gabere kĩgĩna kĩa NGCDF kĩahũthĩkaga gũtwara ceceni cia borithi hakuhĩ na mũingĩ, na rita rĩrĩ aikari a Kikuyu na atongoria marenda kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ kĩhũthĩrwo harĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya nyũmba ici cia borithi ya Kikuyu. Miaka iliyopita Kikuyu pesa za NGCDF zimekuwa zikitumika kupeleka police station karibu na watu. Kwa hivyo utapata pesa zilikuwa zinatumika kwenda pale Nderi unajenga police station, kwenda pale Undire ukienda Kino. Kwa hivyo hiyo miaka ambayo imepita mheshimiwa amekuwa akijenga akipeleka ugatuzi katika sublocation zote za Kikuyu, lakini huu mwaka wa 2024 tumesikizana ya kwamba now that amejenga huko sasa atakuja hapa apatie hii police station a new face. Oho aikari nĩ merutĩire kũnyitanĩra hamwe na thirikari nĩguo gũcenjia mĩikarĩre ya maabitha a borithi na kũhe ceceni ya Kikuyu ũthiũ mwerũ. Chochote kile ambacho kinahitajika ambao labda serikali imekosa kulete, tunashikilia pamoja kwa sababu hii usalama ni yetu na hawa ni maafisa wetu na ni mzuri kwa namna hiyo. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ Chagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho mwandĩkĩtwo ti Ng'endo wa Njogu na mũndũ gũtetĩkaria kĩwandũ atĩ akĩnjĩra atĩ ndigakiuge atĩ riboti ĩyo nĩ ya Kikuyu no nĩ ya Gĩkũyũ. Riboti ĩyo ĩgagĩtũhe mweke tũgĩikĩria oro hanini kũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Ndũgagĩkorwo ũgĩthiora mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria. Gũtirĩ ngware mbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ
tukagĩa gĩikaro tukamenya uhangaga atia na wanjĩrĩirie atia. Cia thukuru kuma baby class yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare Rugongo ni okiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Omodo ni akoragwo na merirĩria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana nani Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya Mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Nĩ twagicokeria na turagicokeria turi kaunti-inĩ ya Meru na nĩ atĩ gavana wa Meru nĩwe Kawĩra Mwangaza rĩu nĩ aikĩrĩkana nĩ aikĩirie rĩtana atongoria othe a kaunti ĩno gũkorwo magĩthemana na ũteti na gũkinyanĩria ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Augĩte atĩ ihinda rĩrĩ ti rĩa kũhũthĩra mahinda kana ti ihinda rĩa kwananga mahinda na ũteti ũtakĩrĩ na kĩguni gũkũ, akiuga atĩ kana nĩ eharĩirie kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona atĩ kana nĩ akorirwo akĩhonoka ndereti-inĩ ya gũkorwo akĩhagũrwo kuma wabici-inĩ. Wairimu wa Kimani nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thirikari ya kaunti ya Meru nĩ koretwo ĩkĩgera ithukanio cia kĩũteti muthenya ũmũthĩ. Gavana Kawĩra Mwangaza nĩkĩtie hoya kũrĩ atongoria othe a kaunti ĩno arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kuma kwĩ ambunge nginyagia ma MCA na arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari nene gwĩtĩkĩra kũnina mĩhuhu ya ũteti na siasa na kũrutĩra harĩ gwaka kaunti ya Meru. Ni ombi langu ya kwamba kila kiongozi kama ulipewa nafasi kama CS wa kaunti ya Meru, umepewa nafasi kama PS wa kaunti ya Meru na mtukufu wetu rais wetu tunayependa, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MP, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MCA, tuko katika vita moja hapa Meru. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Munene ũyũ wa kaunti nĩ athiĩte na mbere kuga mĩthukona ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra thirikari ya kaunti no ĩkũhĩtũka, kuona atĩ nĩ agerie kũhagũrwo gĩtĩ-inĩ nginyagia gũtharĩkĩrwo na ciugo cia gũthingithia o ũteti-inĩ wa kũrũnda thirikari ya Meru no rũhuho na nĩ rũkũhĩtũka. Hizo
zingine mnasikia hapa na pale ni siasa na itapita. Itapita tu. Ya impeachment ilipita. Ya matusi ilipita. Na hata hii ambayo iko Meru itapita. Kawira Mwangaza augete we ni hanire gushindana na atongoria aria angi hari gukinyanithia tabarira cia uthii wa nambere na ucio niguo ubati gukorwo ari muoroto wa atongoria othe. Nataka tushindane mbio. Na mbio ambaye nataka tuanze kushindana na nimeanza hapo awali. Tushindane mbio ya maendeleo. Kila mtu amepewa ofisi yake. Wewe kama CS umepewa ofisi yako. Kama PS umepewa ofisi yako. Kama mjumbe umepewa ofisi yako. Mimi kama gavana nimepewa ofisi yangu. Na kama MCA amepewa pia ofisi yake. Tushindane kimaendeleo. Na kuona ati ni gukoretwo na njukaniro gatagati ka Mwangaza na ma-MCA a Meru, Kawira ni aheibirie ma-MCA aria mamunyitete guoko na kuria aria mararegana na utongoria wake uteanire utigani wao wa kiuteti na kunyitana moko niguo make kaunti ya Meru. Nafasi tuwafanyie kazi. Bwana asifiwe. Tunataka kushukuru MCS ambao wamekuja na wale wanakuja. Mlango wa mama wa gavana wenu uko wazi. Karibuni tufanye kazi kwa pamoja. Na challenge viongozi wote ambao wamepewa pesa za kiserikali. Tunataka kuona matrakta ikitembea. Gerifotera Muthingi TV Geto Wairimu wa Kimani. Nĩ ngatho wa elimu wa Kimani nĩ tondũ wa riboti kuma kaunti ya Meru tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru tũkĩrongororia ciĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki na nĩ atĩ thogora wa igũrũ wa kũgũra indo kana irio cia thamaki no ũmwe wa mathĩna arĩmi makoretwo magĩcemania naguo na njĩra nene kũrĩa kana kũrĩa kũringana na rũhonge rwa ũrĩmi wa thamaki ANAF rugĩte atĩ nĩ rũrageria kũnina mathĩna maya na mũthenya wa ũmũthĩ makorwo makĩanĩrĩra atĩ arĩmi nĩ marĩkoragwo makĩamũkĩra mbegũ nginyanĩru ikĩro gũtigĩrĩra atĩ kana kuma kũrĩ thirikari na oho nĩ marĩkoragwo kana nĩ cirĩkoragwo cikĩendio na thogora mũbacĩrĩre itemi-inĩ rĩa gũkorwo ũrĩmi ũyũ ũkĩagĩrithio. Mwandĩki Toti wa Mbui wa Maina na riboti ĩno makĩria. Urimi wa thamaki bũrũri-inĩ wa Kenya gwa kahinda karaya ukoretwo ũrĩ thĩ makĩria kũrĩa harĩ mwaka ũmwe arĩmi mendagia tani 30 mũgarũ na ũrĩa merĩgĩrĩirwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩmi wa thamaki bũrũri-inĩ Lucio Bungu augĩte ũrĩmi ũyũ nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene kũrĩa mwaka mũhĩtũku thamaki iria ciakinyaga kĩganda-inĩ ciarĩ tani 4,000 no rĩu mathabu maya nĩ mambatĩrĩte nginyagia tani 30,000. Looking back and where we've come from, we are on the right track because a few years ago the production was really low. I remember it was around 4,000 metric tons. In the speech today, I reported that last year the production was 30,000 metric tons of fish. And going forward, we hope to increase this production. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩguo kuongerera thamaki, Obungu augĩte thirikari nene nĩ gũcangĩra kũrehera arĩmi mbegũ iria thamaki irĩaga oro ũndũ ũmwe na irio ciacio gĩtũmi kĩnene arĩ kuongerera thamaki bũrũri-inĩ. The biggest challenge in aquaculture, which is known, is the fish seed and the fish feed. The government, like I've said, is putting up centers of excellence to be able to improve the kind of seed which is given to farmers. The seed means the fingerling from which you produce fish. And then also to ensure that there is quality feed and also looking at the cost of feed, which is a bit high. Handũ-inĩ hake mũrũgamĩrĩri wa AU Ibar nĩwe ndagĩtarĩ Huya Msali augĩte atĩ moritũ marĩa makoragwo ho hĩndĩ ya kwambĩrĩria biacara ya kwendia thamaki nĩ mũrĩmi kwaga mbeca cia kũigana cia kũgũra irio na hau akerĩra arĩmi irio ciao nĩ ikũgũithio thogora. We see that the African continent has potentiality to do more, but for now, what we are producing is far below what is expected. That is why we need this network to help us in promote more investments in aquaculture and fisheries so that we can utilize our resources and also ensure that food security is covered for this generation and also for the next generation.
murugamiriri wa ruhonge rwa EAC Dr. David Balikoa augite urimi uyu ni ugacirithitie miturire ya Kenya ingi ona andu aria a mabururi mangi kuona ingi ao mbeca iria monaga ni makite micii yao na oho akongerera ati thamaki ici hari ona mathina arimi mageragira maingi mamo mari ona kuona thoko ya kuciendia is that fish farmers have faced a major challenge of accessing high quality fish feed and genetics, fish fingers, which they use to grow into fish. Others are value chain bottlenecks, where access to high quality inputs, taxes, sometimes unnecessary non-tariff barriers during marketing of fish within countries and across within the region. So those are some of the major challenges which the aquaculture industry faces. Adine Amuthingi TV nie jitago Wambui wa Maina. Ngatho Wambui wa Maina ni tondu wa riboti ona arimu anene masukuru ma secondary ni matetete kurumirira namba nene ya arutwo aria maragikinya gukorwo makiandikithio mathukuru-ini maya na ni riri mihango ya wandikithia wa arutwo a kirathi kia form 1 igithiete na mbere kuringana na mwarimu munene wa cukuru wa Paul Boyd wikaine ta Shembu Soro augite ati marakihatekana maragicungirwo gukorwo makihinyaniria arutwo kirathi-ini kimwe riu kuria oretie thirikari gukorwo ikihika kurekereria kigina kana kiganu ya gutigirira ati ni magukorwo na irathi njiganu oro ndumwe na urugamiriri wa mihango ingi ya mathomo. The Ministry of Education gave us 330 Form 1s to admit, although our bed capacity is 263 with an excess of about 84 students. And today so far we have received 174 students, and majority of them as they come in, we have quite a number who are having challenges in payment of school fees. There are others who are having challenges in getting the basic requirements for admission. But with our PR officers, we have guided them accordingly so that we can have a smooth process of admission. We expect that by the time the whole process shall be over, we should have a full class to start the teaching learning process in the course of this week. Inadequate payment of school fees by parents has really affected the normal running of schools. Last year we had a large deficit in terms of the fees that the students had paid. We closed the year with a balance of fees of around 4 million, and a large number of our suppliers were not paid in the course of last year. Our suppliers still owe the school almost 12 million, which is yet to be paid. So there is a high backlog of debts that schools have accumulated because of the failure of payment of school fees by most of the parents. Tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua na ni ati wagi wa uigiririki kuri muingi iguru rigie utei wa giko ni gicungirira kinene kia utei wa giko mikira-ini ya barabara oro ndumwe na cioro-ini cia muingi ni undu uria kana giko muthemba wa diapers oro ndumwe na tauro cia utheru nicio kana wana utei wa giko gia tauro cia utheru ni undu uria ugicungiriire muhatikano kana ugicungiriire gukorwo muingi ugiikara ugwati-ini kuona ati ona lori cia urogoti wa giko na makiria gia kioro cioikaine ta exhauster gukorwo ikiremwo gukorwo igithathaura kioro kana kioro kiria kia muingi gikoretwo gikiihura. Riu aikari mwena uyu wa Ngurika guku ni kaunti ya Nyandarua magikarite na wagagu wa gukorwo makigomerwo ni mirimu yumanaga na giko kuona ati kioro giki ni gikiihurite na ni gikiremete gukorwo gikionoreka. Ni riboti ya mwandiki Teti wa Mbui wa Maina.
kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa gĩko gĩateo mabarabara-inĩ ona kana kũrĩa andũ maikaraga gĩkoragwo na ũgwati mũnene, no na kũrĩ ũguo thirikari yanagĩria kũhũrana na gĩko kĩrĩa kiumaga na cioro cia mũingĩ, no na thengia wa ũguo mwena wa Ngorika maũndũ ma gĩko gĩa cioro nĩmo mehĩrĩirie. O ta ũrĩa aikari maratarĩria, kĩoro kĩrĩa gĩakĩtwo taũni-inĩ ya Ngorika nĩ kĩraruta mũhera mũũru mũno, oro ũndũ ũmwe na kũruta maĩ ma gĩko na hau gũthũkia rĩera mwena ũyũ. Na o ta ũrĩa Daniel aratarĩria, gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere gũkũ kuona rĩera ti rĩagĩrĩru kũrĩ mũndũ oro wothe. Koretwo na kĩoro kĩna mahĩtia maingĩ mũno tondũ nĩ kĩoro gĩthũku mũno, ona gĩkoragwo gĩkiuma kinya Igunyũ, na gĩko gĩkĩ gĩothe ona kĩroraga ikũrũkana haha kĩanda mwena na kwa jeshi marũĩ rwĩ na haha na igathiĩ rũĩ na hau rũĩ igaikũrũkana kũu gwĩtagwo Danger na gĩthũkagia rũĩ rũu mũno. Rĩu ningĩ gũkũ itũra rĩrĩ ritũ ya Ngorika haha andũ aya othe me haha biacara nĩ andũ mafectetwo mũno nĩ kĩoro gĩkĩ tondũ kũnunga kĩnungaga ona andũ mũndũ ũngĩhota gũikara haha ona bitirĩ biacara ona ĩmwe ĩkĩrutĩka itũra rĩrĩ. Kũringana na Simon Gotho ũrĩa nĩ mũikari wa Ngorika augĩte atĩ aikari o enyewe nĩo marathũkia cioro ici kuona andũ arĩa makomboraga na gũkoma taũni-inĩ nĩo mateaga gĩko gũkũ nja, na hau akoria korwo andũ matiga gũkombora kuona gũkũriga nyũmba cia biacara ta cia biacara na kũinũka mĩciĩ-inĩ yao nĩguo gũkũhukia ũthũkia wa cioro. Njĩtagwo Simon Gotho wa gũkũ itũra rĩrĩ ya Ngorika. Kĩoro gĩkĩ ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrathũkia kwanza andũ arĩa tũrarara kioski-inĩ ici na taũni cia biacara woni ũrĩa ingĩũrio rĩ, ingiuga kioski rĩ nĩ ituĩke nĩ cia gũikara andũ magoka makahingũra mabiacara mao, no andũ aya marakoma kambĩ rĩ magakombora atĩ nĩ kioski cia gũkoma rĩ, acio nĩo maroka magaikia takataka ũgakora maikĩirie maratũ madaipas Pampers ciothe magaikio gakora nginya macuba marĩ o kũu, atona atua rĩngĩ nĩ gũthama rĩ aroka na nginya nguo iria ciake ciarĩ cia tene agacikia kũu kĩoro. Rĩu nginya itinga rĩoka rĩa kanjũ rĩtingĩhota kũruta. Nake Penina wa Uji Power arĩ na kĩgirĩko kuona ũcũrũ wake nĩ wagĩte agũri, nĩ amu arĩa angĩenderia nĩ maragagwa gũthiĩ kahinda kanini na kanene, na arĩa magũra no marateta nda ciao nĩ iratura, kũrĩa arauga nĩ mũnungo wa cioro ici. Niĩ njĩtagwo Penina Kamau na ndiraga na Uji Power kana chips. Harĩa nĩ tũrarĩ na kĩoro kĩũru mũno. Tarĩu nĩ ũrakoragwo na customer kahaga kauga niĩ ona ndikũnyua cũrũ tondũ ngũnyua na ngũtinda ngĩteng'era kũ ngũthi kũna gũtirĩ na cioro. Wakora customer ũcio nĩ aga kũgũra cũrũ tondũ nĩwona cũrũ kaingĩ na kaingĩ nĩ wĩtũmaga mũndũ athi bata mũno. Rĩu ũgekora tũtirahota kwendia cũrũ ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kĩoro. Rĩu gũkũ nĩ ũrakora ta rĩu wakorwo nĩ ta mũndũ ũgakora nĩ ikaikarĩte akaigua kiuga niĩ ndiramenya kana nĩ gas ĩno ya kĩoro gĩkĩ ĩrathũkĩra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma Ngorika niĩ ngetwo Wambũi wa Maina. Thengia wa mũngũrũrio wa kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ na makĩria kaunti-inĩ ya Laikipia na Samburu, ciĩko ici no igĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria na nĩ thutha wa mahiũ makĩria ma 266 gũkorwo makĩiywo mũgũnda-inĩ ũmwe wa ũĩkaine ta Mugia Ranch gũkũ nĩ Laikipia ya rũgongo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thirikari gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na kũũrio thingatithia mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ a ũici wa mahiũ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari kũhukia ciĩko ici. Naitwa Ivan Tomlinson na bado niko hapa kunyenyekea hawa viongozi wetu wa Samburu, kuanzia Governor Lati, Mheshimiwa Naisula, Mheshimiwa na Maison, na ma MCA wote, wabunge wengine wote Samburu East. Bado niko hapa kuwaomba ile ng'ombe ziliibiwa kutoka shamba kutoka ranch hapo Laikipia iweze kurudishwa. Kwa sasa tumepata ng'ombe idadi ya 99 na bado ng'ombe 166. Na hiyo imewezekana kulingana na viongozi wa serikali kutoka Samburu, kutoka Laikipia na Isiolo.
wametusaidia sana, na ngali bado tunaendelea na hiyo kutafuta hizo ng'ombe zingine. Tumepata habari mingi na wazee pia na wanatusaidia sana. Wizi ilifanyika tarehe 2 usiku kama saa 5:30 hivi ya usiku. Au bandits walikuja, wajambazi walikuja kama watu 60 ambao wako na silaha. Wakavamia hiyo area ng'ombe zilikuwa inakaa, wakapiga watu marisasi. Wakaweza, au askari wetu walikuwa hapo nguvu, na ni bahati hata hawakuua watu. Nao atongoria ngũrani kuma kaunti ya Nyandarua ari hamwe na gavana wa kaunti ino Ndagĩtarĩ Kĩariĩ na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Thikwa Mũhĩa nĩmakĩũrĩtie andũ arĩa maumĩte kaunti-inĩ ino ya Nyandarua na gũkorwo magĩtherema mũtũrĩre-inĩ gũkorwo magĩcokagia makinya na thutha itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria matũra marĩa maumĩte marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi 7 ta ũrĩa mwandĩki Tũting'endo wa Njogu aragĩtarĩria. Be blessed beyond your measure. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra irathi 7 thukuru-inĩ wa Kabati Primary Kĩbĩbĩri na iria cithondeketwo na kũgĩa na ũthiũ mwerũ nĩ kĩama gĩa Friends of Messianic Hope kuma America kũhĩtũkĩra Jane Njeri na ũrĩa umĩte itũra rĩu, atongoria kuma Nyandarua arĩa nĩ hamwe na gavana Kĩariĩ na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Thikwa Mũhĩa nĩ mathingatĩte andũ arĩa maumĩte Nyandarua na makagacĩra gũcokia makinya na mũciĩ nĩguo gũteithĩrĩria matũra mau. Kuwa na historic day ambayo tumekuwa na wafadhili ambao wamekuwa wakifadhili shule ambao wametengeneza darasa 7 classrooms. These sponsors are from US. Nĩ maiguithanĩirie kwanjĩrĩria tabarĩra cia gũtara arutwo kũhetũkĩra athomi matiganĩte makĩhĩta kũhũthĩra ũteithio ũcio wega. Tell them we are very happy and we shall ensure that every coin that you support this community with is going to be put into good use. We are going to transform the lives of these young men. Esta community ya Kabati Primary na Kabati Secondary ni turathondeka that we are going to use the community linkage nigetha tutigirire performance ya cukuru witu ni wabatira. Igongona-inĩ rĩu gavana Badirisha ndanatigwo na thutha harĩ ũkũnjũri wa guoko kuona nake nĩ ateithĩrĩirie gũthomithia mũrutwo ũmwe. Na heka mwana ndĩrerĩtwo ngakawoci mathi wa gũkũ Kabati na nĩkarĩkĩte wega onako kau nako nĩgũkahe 20 kathi Njabire na ndakaingatwo kũu Njabire twathoka twĩrwo tũtware ingĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arutani gũtigagĩrĩra nĩ mohigia aciari ũndũ ũmwe na arutwo ũhoro wĩgiĩ scholarship nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mahĩtũkĩte igeranio nĩ marĩonaga mĩeke ya kwendereithia mathomo mao. Mtoto wako na 390 and above anafaa kuwa hajaenda shule through scholarship, but unapata hatukujua tumemaliza then inasemekana huyu mtoto alikuwa na 390 alikuwa wapi? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Kuna shida vipi beti ya faida kama shida ya tugona. Riboti ĩyo ya mwandĩki Tũting'endo wa Njogu ĩgatũhe ningĩ mweke gũikĩria ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa Mbũrĩki kũririkania gĩthiĩ na mbere na gũtwara na ithuĩ ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku nĩ amu gũkũ kwa Mũthingi TV ngĩkwĩra tũtigũkũheaga cia nginyanĩrio kana cia mĩhuhu no ĩndĩ twĩkũheaga ndeto thuranĩre na ndeto irĩ na ũma. Njĩtĩkĩria ngĩgĩcambia oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ amu nĩragĩcokeria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. Gũtirĩ ngware mbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkĩribariba nĩguo tũkahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ.
nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Ndekaga indo bũndi ndekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. What about mambo fantastic even not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Mbona tata kitoko wewe na nini yote hamsa nalala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Frestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Ebins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. hata kile ndogo tiga gwĩcenjia kĩratũ tũgagĩkĩra kĩarafa nakuo tũkĩhũrũke nginya gĩakũrĩa iharo-inĩ nakuo tũgĩikie kabirũ ũrĩa ciana ciatumĩra gĩthiĩ na mbere kwĩgarĩka na nĩ atĩ mũthaki wa golf kuma bũrũri-inĩ wa Zimbabwe ũĩkaine ta kana nĩ athiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Limuru Country Club kũrĩa athaki kuma bũrũri-inĩ wa Kenya Dismas Indiza oro ũndũmwe na Daniel Nduva manyitanĩire namba 2 ikereka rĩa final rĩgagĩkorwo rĩkĩnyitithio thĩng'a mũthĩ wa rũciũ mbĩtĩka-inĩ cia Safari Tour iria cirũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya Absa. My name is Visitor Mapwanya. I'm from Zimbabwe at Chapman Golf Club. I feel great. It was a good round. I really enjoyed the way I played because looking at the pin positions today, they were quite tougher than the first 2 days. So 69 wasn't a bad score at all. The only 2 holes that I found difficult for me today was number 4 and number 3 and number 18, yeah. Na tukirongoreria riboti ĩgiĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA na nĩ atĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA ikereka-inĩ rĩa gatatũ maũndũ makorwo makĩhana ta kũrĩa kĩrabu kĩa Wolves nĩyo mĩthige makorwo makĩng'ethana na timu ya Brentford na kũrĩa timu ya Bolton Wanderers makorwo magĩtũngana kana makĩnyita ũgeni timu ya Luton Town na timu ya Bristol City makorwo magĩthaka na West Ham United na kĩrabu kĩa Birmingham City makorwo makĩũrania nũũ ũĩkagi na njĩra ĩgũte na timu ya Hull City. Thutha wa kĩmera kĩhĩtũku timu ya Manchester City kũhotana gũtuwo gĩkombe kĩa FA Cup, gĩkombe kĩa Champions League, gĩkombe kĩa ligi nene ya Ngeretha. Hihi kĩmera gĩkĩ nĩ makũhota kũiyũkia gĩkombe kĩa FA Cup. Nĩ ikereka rĩa gatatũ mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa Emirates FA Cup na ũmũthĩ maũndũ makũhana ta ũũ. Timu ciramataga kagika ligi nene ya Ngeretha Wolverhampton makũnyita ũgeni kĩrabu kĩa Brentford kĩharo-inĩ kĩa Molineux Stadium na kĩo kĩrabu kĩa Bolton mang'ethanĩre na timu ya Luton Town. Timu ya Birmingham matũngane na
Hull City ya Bristol City manyite ũgeni timu ya West Ham kĩharo-inĩ kĩa Ashton Gate handũ-inĩ ha mũthingi iharo-inĩ njĩtagwo Mwangi wa Gĩcohi. Nĩ riboti ya mwandĩkĩte wa mathako wĩkaine ti Mwangi wa Gĩcohi. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ riboti ĩyo nĩ ĩragĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwai-Ini. Ngatho cia mwanya mũno ona nĩ gũtwĩhokera wĩroreri waku na gũikarania na ithuĩ ithaa rĩu rĩmwe rĩragĩthiĩ kũinĩkĩrĩra oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro maitũ. Timu yothe mwarĩ gĩtongoretio mũndũ gĩtũti Kariuki wa Ndweti nĩyo kiugo mũharĩrĩria mũnene makĩnyitanĩire na andĩki aitũ a mohoro arĩa hothe marũma kaunti-inĩ ciothe 47. Mũndũ ũgwĩtwo Tili taka makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo makiuma thutha wa kĩndũ gĩtwo graphics, mũndũ ũgwĩtwo ti Sali nĩyo kiuma mwerekeri wa kũhoina wa ũmũthĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo ti Bilha akiuma kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Harĩ mũndũ ũriganagĩra mũno, mũndũ ũrĩa tũtigagĩra atĩ nĩtwagĩthiĩ rĩera-inĩ na njĩra njega, mũndũ ũgwĩtwo ti Wathĩka. Ngatho cia mwanya mũno nĩngakwendithĩria mahinda mega tũkĩonane kwĩragwo thiĩ na wega tigwo na wega itigakĩgiria tuonane nginyagia mũthĩ ũngĩ kana mũthenya ũngĩ. Ngai witũ enda niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.